ithatũ tũrĩ mweri wa gatano mwaka wa 2024 na gĩtĩo kĩnene njĩtĩkĩria ngorwo ngĩkũnyita ũgeni tabarĩra-inĩ ĩno itũ ya watho kĩgeri-inĩ ĩrĩa wendete makĩria na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩthũrima ndereti ya mwanya makĩria hamu nĩ ndereti ĩrerĩkana ta watho kana ũndũ ũgwĩtwo watho wa kĩgĩna nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩtambia mwaki gũkũ bũrũri-inĩ kuona atĩ rĩu ihinda nĩ ikinyu harĩ mwaka wa kĩgĩna wa 2024 2025 tũgĩkorwo tũkĩhĩtũkia watho ũngĩ wa kĩgĩna na nĩ watho ũrĩa ũgũkorwo ũkĩhutia oro Mũkenya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ hingo ciĩtĩkaga mũrimũ wa mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ studio ndĩna wakiri ta ũmwe ndĩna wakiri erĩ arĩa ngũkorwo ngĩmahe kamweke o mũndũ egwete nĩguo kamũira tũigĩrĩtie harĩ ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ karibu sana ndamũnyita ũgeni gũkũ Mũthingi TV ndagĩka ĩmwe twambie nawe o mũndũ agĩtwĩra marĩtwa make akamũira tũkĩambĩrĩirie ndereti ya ũmũthĩ nĩ wega mũno Wairimu wa Kimani nĩ ũndũ wa kamwene gaka gakwaranĩria na eroreri aku kuhusu proposed bill ino ya kĩgĩna nĩ ndereti yũkĩte ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire tondũ gũthondeka budget ino ya mwaka ũyũ ũroka na nĩ wega mũno twaranĩrie na eroreri aku nĩgetha tuone kana tuhote kũmabundithia maũndũ maigana na nĩ ũndũ wa ndereti ĩno. Haya wakiri thank you mũno nĩ gũka rĩngĩ nĩ njugaga nĩ ngatho ũtwĩtĩte nĩ ũndũ eroreri aitũ no nĩ mabataire kũmenya maũndũ ma mawatho nacio tũthiĩte gũthoma budget no nginya tũhĩtũkĩre ikinya rĩa finance bill na nĩ rĩrehaga ũteti mũno na hihi andũ makeyũria tũraheo watho kĩa hinya maũndũ maitũ marathikĩrĩrio nũ koguo tũkenaga mũno twĩtĩte kũndũ ta gũkũ at least mwĩroreri akamenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Haya nĩ ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ watho wa kĩgĩna tũkĩambia nawe wakiri hihi nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩhũthĩkaga ya kĩwatho arĩ gũkinyanĩria rĩu gũgĩboma watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgũkorwo ũgĩtũtirihĩra harĩ mwaka wa 2024 2025 according to the law nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ ĩkoragwo ĩkĩrũmĩrĩrwo na nao makoragwo makĩhusika. Nyambe njuge nĩ thengio niona ndiamenyaga na Gĩkũyũ wĩtagwo watho wa kĩgĩna finance bill nĩguo wĩtagwo watho wa kĩgĩna koguo watho ũyũ ũkaga mwaka mwaka tondũ budget ĩgĩthomagwo mwaka nĩ gũkoragwo na budget year na budget ĩthomagwo June nĩkĩo wonaga o rĩrĩa tũrathiĩ gũkinya mweri wa gatandatũ no nginya gũkorwo na ũteti wa watho ũyũ wa kĩgĩna na hihi ũkahota nginya gũtatũra maũndũ ta ma wage bill maũndũ hihi ta ma mathirĩ marĩa tũroya maũndũ hihi harĩa tũtahotete kũrĩhia igoti fulani na fulani na watho ũyũ ũhĩtũkagĩra process ya watho tondũ watho ũgĩthondekagwo na mbunge ũgathiĩ process ciothe first stage second watho wagĩrĩirwo gũthiĩ ũrĩa ũgĩsubscribe gatiba-inĩ itũ na bado no nginya gũkorwo na public participation na watho ũyũ no nginya wĩkĩrwo presidential assent na maita maingĩ hena provisions kana sections hihi nĩ ũkoraga nĩ ciatwarwo igoti-inĩ tondũ hihi hena handũ harahutia Mũkenya wa kawaida ũrĩa hatagĩrĩire kana hihi hararĩ na cira wacenjetie watho fulani no wacokio rĩngĩ koguo nĩ the same process ya gũthondeka watho kĩa bata mũndũ kũmenya ũkaga o mwaka hihi twanjirie kũmenya na ũtongoria wa Uhuru tondũ kwarĩ na push and pull nene mũno nĩ ũndũ wa handshake na mũna hihi wa Ruto no mũthikĩrĩria nĩ agĩrĩirwo amenye wokaga o mwaka na nĩ agĩrĩirwo gũkorwo ena ka interest ga kũmenyaga nĩkĩĩ kĩrathiĩ na mbere tondũ no mũhuko wake ũcokaga kũhutio. Haya thengio mũno tũgũkorwo tũgĩcoka hau harĩ public participation tarĩngĩ wakiri ũtwĩre harĩ watho ũyũ wa kĩgĩna nĩkĩĩ kĩho what do Kenyans expect kĩrĩ watho-inĩ ũcio tũgweta watho wa kĩgĩna what is there
Nega muno Wairimo na njuge atiriri budget ino turathoma mwaka mwaka ri no to ria ukoragwo hau hako mucie wina mibango iri uri gutimiza mwaka ucio ni ukwenda kugura ngari ni ukwenda kugura mugunda ni ukwenda kuriha andu akwa wira na mundu ni wiragia atiriri beshi kumako no turoma hau mucini tugoka he national politics kana national plans tugoka atiriri no nginya thirikari no ifange beshi turenda gwaka mathibitari turenda kuriha arimu itu turenda guthondeka mabarabara na turenda kuriha mathire maya wakiri arauga no nginya tumenye beshi cikumako raise how will we raise that money so tukaikara thi tukauga ni tukuongera igoti he indo ciganona niguo beshi turenda okoro turenda trillion ta 10 tukona ni kucikuma na ni kuciguthia watho uyu wa kigina ugukorwo ukihutia o mukenya o ni kugate o mukenya no nginya oe itemi hari kuhitukia watho uyu kana kuregana naguo hihi wakiri he undu wa gweta wigi public participation before tukinyite haria public participation thaisi watho ucio wa kigina ni proposed bunge-ini tiguo haya ni mitaratara iriku ihuthagirwo hari gukinyirira public participation niguo watho uyu utanahitukio na gutuo watho ukinyirira ati ni wagukirwo ugikinyirira muingi. Thank you muno Wairimo. Yabe njuge public participation ni kindu gia bata muno o bururi-ini wothe na muno Kenya haria tumite utongoria-ini hihi wa nginya angi mari dictator koguo no nginya mukenya amenyage ni ari na haki kana ena right ya kuroraga mawatho maya na ena atongoria acagurite tawo social contract tondu ni athuririe MP ni athuririe MCA na kwina nginya atongoria vijiji kwina nginya ashifo koguo ni magiro ono ma challenge atongoria ao tondu ngirora uteti ni ukinyaga handu ukahe andu kindu kia hinya koguo uga frustrate public participation tondu hihi ni uramenya hena igoti direnda kuongerera nigetha hote kurithi mbeca cia kindu fulani no ndukariganirwo wathurirwo ni Kenya aya na mukenya no athie a public participate anywhere no muikare ikao handu mwaririe na mutware proposal cia nyubunge tariu mawakiri ni uraga ni mandika nginya dossiers na hihi ungigota we muhinyiririe kwina magoti na hau niho andu matoi no ni kindu gia bata muno na ngwiciria mutongoria wa bururi ni agirwo empower public participation tondu andu engi matiui na andu kwina nginya andu akuru kwina andu hihi matari athomu muno matiui kwina indo ta ici kwina andu matathomaga mawatho hihi makoraga mwati ni wongereirwo bei hihi ni urarihio kindu utarihagio no ndo participate na hihi tokorwo mawoni maku ni mangia igwiro na hihi ugakora atongoria na nikio ndauga uteti ni kindu gia bata muno kimenyerero ni urakora mubunge wanyu hihi okaga kumuhe matano kana oka mathiko uhiki no ndagoka kumuria watho uyo mureciria ni uratuteithia good haya umothe turi tariki 25 public participation ngire gukorwo ikambirira hau tariki 28 he muthikiriria waigwa muthenya umuthe uhoro wigi watho wa kigina ona ndoi ni gukoragwo na undu ta public participation ugo ni kuga he githomo ya civic education gitamukinyirire who is responsible gukinyiria muingi uyo civic education na yaga gukinyaniria ni kiturakorwo tukiuna watho ucio hari gukorwo twakinyaniria watho wa kigina ni amahusikaga hari gukinyaniria civic education and how does it go public participation niki mwerethagiro uria mugukorwo mugi participate hari kuhitukia watho uyu okumuhutia oro muthenya no wega muno ugo wakiri arauga he kindu gitagwo social contract ati ni mwandikanagira contract na kiongozi waku niguo athi haria bunge-ini ri ni agire ku represent interest cia kwa bunge-ini na kindu kiria kiraku affect ri no nginya acoke hau akurie watho uyu na watho uyu ri ukuona atia kana maoni manyu ni mariku haha niki mungere tuongerere kana niki mungere turute hebi rino na
responsibility no squarely lies kwa usho MP usho wanyu usho mwashagurira mugikira rushina muge mushagura na muke majority votes how any obugeri anyure ne agirira ashoke kwanyu tondu inyu ni muhete mandate yore no ginya agashoka authority okoro he sheria irenda kuhetukio haria bunge-ini ri no ginya ashoke hau muciine na organize kindu gitagwo public barazas akarutithania wira na andu metagwo village elders athuri aho wanyu mutari no ginya mete andu nitwakoragwo na public barazas o kiumia mugetwo ni shifo mukerwo ati he maundu maigana na thirikari irenda ku introduce maoni manyu ni mariku no squarely ina thirikari tondu thirikari ni tuhete mandate iyo ya kutu represent no ginya magashoka haria haito after every time okoro hena shida okoro hena watho marenda kuhetukia ri no ginya maoni maito makoro inclusive hau nitate ni uria twakora hau mushini haito ri fafanyu ni arenda gwika kindu ni arenda gutwara shukuru fulani no ginya maoni maku no ginya maoni maku mathikiririo kigina kaingi tuge hari before tuhitukitie watho wa kigina he maundu andu makoragwo makiregana naguo tuge kana magikinyirio taru andu ni mabetie kwaria uhoro wigie the new taxes iria igukorwo implementwo wona watho uyu wa kigina ni wahitukio o ni kugati ona matakinyirire he public participation mwingine ni wabetie kuregana na mumwe mamendekithia maria mari watho-ini hihi agikinyirira mwingi ni waregana process ya gushenjia some of these already proposed taxes hari watho wa kigina how do they change na agikoro ni maregana naguo like more than 50% or area a proposal to he watho how does the law go about that gutigira ati participation yao kana mendekithia mao ni makoro makihinga wakili the gimono keke kurega kuwe kuno public participation exactly you're on social media kuna mo ukona nginya atongoria itwa kithaici na ndama kama no wajira ma MPs nio mafati gukinyira andu participation nio marauga ni mareganite nayo already koguo nikio raigwa nginya ateti yake makiuga hihi marari fasting tokoro maathi guthikiriria mugambo andu andu mamahire kura niguo na agikorwo hena watho utirakinia andu kana hihi hena watho urathi against gatiba itu tondu yo nio twitaga grand norm itu yo nio sheria ya mbere bunge nio iri na watho wa guthondeka sheria niguo ikinyete final stage ati ithie horo kirore ni president koguo no nginya turirikane bunge ina rori nene muno hau hari uthondeki wa watho koguo tutakinyete stage ya mwisho yo watho no ucenjio na nikio public participation turauga ni kindu gia bata muno nikio raigo tukiarejia public participation muno na ni ngwira Kenya matikaigo mamakite kwaririria maundu marona maramahiri no ndungimenya niki kirakuhinyiriria utathomete watho uyu uretwo finance bill koguo ni wega mathome ni watho wi online nikio hindi ria ndari guku nderire ya Kenya mautho maya mekuo ni ithu tutathomete tondu andu aingi mena urakora nginya thukuru me WhatsApp koguo no mahote guthoma na it is shocking andu aya mari iguru nio marakorwo they are the ones who are aware of kiria ki finance bill ilhali mukulima uyu wathe no urakorwo kihutio makiria no gati abugeto nio tuge hena changes nio megukorwo make before it is ekiro kirore hihi na nwagate horo wigie majority hihi kwena changes icio ne ko vote ivotagwo bunge-ini kana jugatiriri o president aigira gite-ini ri he kindu gitagwo legacy yake ta president witu legacy project yake ni ta housing muno okoro ni arenda ku finance housing ri ona public participation yoke urego kari no nginya ako push agenda ya housing yoko mutirenda agenda yo
hau ni akoragwo na siasa ukona ati president ni kana whip ni ara whip MPs wake maikie kura mwena uyu ungi onokorwo ni romithia andu ao tondu politics ni kana siasa ni shidipendaga muno na kiria na goodwill ya kiongozi wanyu okorwo kiongozi wanyu taruto na andu ake a UDA kana andu a thirikari mena project marenda co actualize ri no ginya taxes taishi no ginya shikero ho onokorwo citirendekana ni andu majority tondu MP loyalty ya MP shikoragwo he party leader wao. Haya, riu tugigire hari they already proposed finance bill hari mwaka wa kigina wa 2024 2025 kuringana na watho uyu uria wendekithitio ni rakorwo increase tax ratio to GDP kugate magoti megukorwo maki increase from 15% to almost 22% kuringana na utongoria wa bururi. Hihi niki kihete hinya a state kana president gukorwo akirogwa gashire riu tukuma riu 15% tukinya 22% haria turi ta bururi umenya 22% for example turagithera ta bururi ta South Africa adomena gold Kenya ni tukinyite hau haku increase tax ginya 22% like according to the law niki kiramuhe hinya wa gukorwa kiuga now we are proposing to go to 22%. Ebe juge hare Kenya tuli thaici tutikariganiro twina mathire yeah na tutikanariganiro haria tumite tutikariganiro ni twakofire muno na no nginya turihe mathire nginya na ni twakire fara twakire nginya reri twakire nginya expressway kwari na projects cia irrigation nyingi muno tiga iria ciarirwo mbeca tondu kwina cio ciakireirwo mbeca kwina projects ciajirie njeru ta NYS acio ni andu riu marihagwo koguo no nginya tumenye tuna responsibility ya bururi witu akuriha mathire na no nginya bururi witu ugacire na o mundu no nginya arihe igoti no hena ka balance kagiaga andu no urihi andu igoti bururi uthereme kana hihi ni ukurihia andu igoti andu manje kungathia tondu ungirihia ningi andu igoti muno manje gutuika rebellious koguo no nginya the tax regime onayo umenye andu meha kimuhuko tondu andu ni ingi mangiaje ku rebellie ni megwetha njira nyingi cia evasion and tax avoidance na oguo mareka oguo no utarahota kuoya magoti maingi no ungimekera tax regime that is very healthy kuri andu ingi ona andu ni marirehaga na nikio wonaga hihi ta housing taxes ugakora ta rents and rates ugakora ni igita Nairobi county ni auga it was suspend from this month to this month mweri otio nigetha andu merehe koguo ndukamahinyiririe ningi muno tondu ungirora finance bill ino ya mwaka uyu no ungiuroka nie kuringana na nie ni kuhinyiriria mukenya wa kawaida muno na ndukariganiro tumete handu kwari nginya na covid there was a pandemic na andu ni mathinekire muno koguo twina ena miaka 5 ni na akiri na ministry ya treasury ena andu mamuthiurukite andu oge muno andu mathomete indo cia finance indo cia kuran bururi financial treasury and everything koguo nikio mutongoria bururi erago ona ugicagura andu maraikara hakuhi nawe ni wega muno ucagure andu thomed tondu hihi ningi andu mahota gukwira urihi andu igoti muno you become unpopular no kuringana na watho uyu ndirona ukienda guthi kuhitukio ucio ni watho draconian muno ucio ni ukuhinyiriria mukenya wa kawaida no ndirakiuga ni watho wothe kwina kundu urona it was necessary kwina kundu watho utahutitie no as it is ni magiro maikare the mamenye ni marahinyiriria Kenya ri haya wakiri ni gatuna thire na ni thire wa makiria matrilioni 11 akuwa tuge regime ino reshiria hari ko impose more taxes niguo tugukorwo tukiriha mathire hihi ni measures iriku ifati gukorwo ikioyo hari watho uyu wa kigina itigire ati ni a balance ona ko ni turariha magoti muturire wa mukenya wa kawaida no urathie na mbere gutire maundu maku marugama niguo turihe mathire maria toire keeping in mind no tuguthie na mbere gukomba tondu
angikorwo budget iro tura budgetera almost 4.3 trillion kuma 3.8 na turarogota 1 trillion ni kuga ntuguthi na mbere na gukomba na ni turathi na mbere na kuriha mathire na ni turenda guikara muture tungi afford ni mesha zire ko thirikari ingioa niguo gutigira watho undu na hinyiria mu Kenya Aujuge atiriri thini wakati baituri hena chapter ya public financing na executive ni hetwo hinya wa kurogota magoti maya nigetha budget deficit iria ciehori nigetha cihorio na nigetha government ikoragwo ta biashara no nginyira na biashara nona bisho okorwo bisho citire hori no nginya tukuwenja na njuge atiriri oguo ndauga ati executive ni hetwo hinya ucio wa kurogota magoti maya ri no nginya kiongozi uria twina eri akorwo na the right balance between kurogota magoti na gucugurikira andu ake tondu ndukongera magoti nginya urage andu ati nigetha run country itari na andu no nginya thirikari ino eyurie niki priority muno kwa Kenya ni guthie murimo na ndege milioni magana meri kana ni gutwarira ciana cia cukuru irio I know haya do tuthi hari key provisions kana uhoro uria utumite andu magikorwo makiuga ni mararegana makiria na watho uyu wa kigina wakiritoke hari mugate from zero rated to 16% mugate ogo ni kuga wahota kwa batteria na makiria ma 10 shilling nturo hek ihida turakuria tukiona maguta magashuka hanini magashuka but increment igihituke ni kuga ati we are decreasing something tuka increase kido mundu atagitora nakyo idatiguo hihi niki kirarorirwo niguo maugeru mugateru ni to increase ntukinyero 16 yeah nyambe juga ngita mundu ulimaga ulimaga nduma na ngwa asa ndramenya hena mundu ulimaga daily na wheat koguo nake ni arahutio ni undu wa mugate no ni eta mundu wa nduma na ngwaci kurikara tuko ithu ingi tukurete na mugate orosi thukuru ni kurario migate irahutio 90% ona toro ni atongoria turi nduma ndoma na mnyuma bia sigana ni bia nyingi nginya gukira mugate ni muigana igire igana no ndoma ni guguteithia ndeke kiria hinya kugate from 0 to 16% nyabe juge hari magoti hena matatu very crucial mahutitio na watho uyu urenda kuhitokio hena income tax hena withholding tax na hena VAT value added tax ru mugate uraingirira hau ha VAT ungirora kuringana na uria maragiu ni the commodity itself to na tomogate kwina indo nyingi cia mirire ciongerero ni ukurora ni uria tura export na import hau ni hokadiiri tondu angikorwo twina mundu urimaga wheat no nduramugurira na bei njega ona kinya guthie kwendia kungi na thirikari ikuboco kugura koguo nirenderio na mbeca nyingi na ndukariganirwo ni ahutite nginya mutu wa ngima ni undu wa hihi covid na haro eno ya Ukraine na Russia koguo from haria ndira suspect ni export imports hau niho haratuma VAT tondu commodity ta maguta ma tawa commodity ta mugate ici ni indo cia muturire o muthenya anamnya Kenya marenda kumenya ati wakiri thirikari irokira ati ikaugaru mugate ru ni 60 like dollar na kiria no wa haisa ginya 16% how ni wathore ko umahete hinya wa ongirona ginya the manufacturing process onayo no ira play a part tondu mugate ugithondeko ni urahuthira machine ni urahuthira andu kiganda ni urahuthira tihi maguta thitima koguo ona maundu ta maguta kwambata bei kana hihi kwaga aruti a wira ingi tondu mbeca itire kuo cia kuriha andu aingi ni iratuma commodity yambate na nikio ndirauga finance bill ino kindu iratuma ona ni ndime suspect ni ona nigetha uhote gwitia andu magoti wega ni wendaga ugetia andu aingi nigetha uhote kuongania magoti maingi na nyongerera atiriri thirikari enda ku impose tax no iroraga kurogota mbia nyingi uria kungioteteka he kindu gitagwo tax bracket
kana taxnet urarora waikia neti yaku ta ugitaga thamaki ni he ungirogota thamaki nyingi wa tax mugate ugura uga ni uria o muthenya daily commodity ni ukurogota igoti rinene muno wa tax iria ni ukurogota igoti rinene muno wa tax indo ta njohi na thigara ni ukurogota igoti rinene muno. But the more wa tax mugate uguo niguo andu ingi matekota ku afford na matikugura noguo so kurogotera igoti hau neho balance no nginya makorwo na balance na nikio urona andu mara complain tondu angikorwo ni urenda kurogota magoti maingi kuma kuri andu ingi ndugiethe uria andu ingi mekuhota kugia mawira wethe uria andu mekuhota kugia employment tondu ungirora magoti maya maroka na mero ginya marehetwo maratuma ginya andu angi ni mekura Kenya andu foreign investors ni mekura nyariria kindu kiretwo income tax ira maanisha okorwo ni rariho kuma ta ngirigana rimwe ri nishikana shiragukinyira ne rutha icio marauga ati ni shirongereka kuma uga 15 ginya 22% ri ira maanisha pay slip yaku no irathie gitinagio muno na solution ni reko solution ni guthie murimo guthawira murimo nugo ni kuga de murimo durateithia Kenya kwa Kenya ndathi na mbere guthina ungirona ta magoti mangi macenjetio ta riu ungirora indo ta donations hihi wende ucanga mbeca to charity tena yari cheki riu all forms of finances money ni irataxo na ni mogera igoti koguo umenye riu ginya andu aria mo collectaga mbeca cia charity tariu ugakora andu ta USAID NGOs ona cikwanjia kura nishikura tondu mbeca citibako Kenya tiguteithia Kenya ri no she subject to tax nirarengo nacio haya nakigwa haria tukigete ona kurwo ni turakiuga andu ingi ndomanejega gwikira mugate andu ingi ni mekuremwo kugura mugate na ni kuona ati andu ni megukorwo makigeria gukorwo makiremererwo noguo ni kuga bũrũri ni guthi na mbere na guthina he maingi maria makiri watho-ini uyu mwendekithie wa kigina maria tugukorwo tugikirongoreria kuona uri murimi munini na ni uravatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirithia kimenyithia niguo ukurie biashara yaku na njira nene tuhurire thimu kugerera kivugo 7 572 358 kana utwandikire email niyo sales@lookuptv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. twagicokereria njutikiria ngoro gikunyita ugeni ororenge tabarĩra-inĩ ĩno itu ya watho kĩgĩrĩ-inĩ na mũthenya wa mũthĩ tũraria ndereti ya mwanya makĩria amu tũrakorwo tũkĩaria watho wa kĩgĩna ũrĩa ũgĩkoretwo propose na ũrĩa ũragĩthĩ ũgĩkorwo ũgĩthĩ harĩ kũgerera ũhoro wĩgiĩ public participation kamũndũ gĩkorwo nĩguo watho na tuma handũ ha key provisions kana maũndũ marĩa mendekithĩtio harĩ watho ũyũ tũkĩrĩ naguo twakĩrĩkĩria kuga ũhoro wĩgiĩ mũgate rĩu tũkĩingĩre harĩ ũhoro ũngĩ he ũhoro ũngĩ wakiri ũrakorirwo ũkĩsuggest wa ngari marauga o ngari wĩnayo no nginya ũmĩrĩhĩre tax o mwaka ya 1% of the value of the motor vehicle that you have. 1% of the value. So ni bei ya gari ile wĩnayo. Times na 1% o mwaka. especially kama tiro.
how is that okay nyongerera tiriri ogo tukugite o tax ke introduce wori ni makora na objective ni outcome ko marenda mekira kigoti igoti riu outcome mararora haha ri ni kindu gitagwo carbon credits ni tuonete kuma president witu aingirari ni maragire kuhanda miti mingi muno na mundu atumira ngari yake guthi wera kana guthi hari arathire ni tukuongera kindu gitagwo global warming na ogo global warming irongerereka ri no carbon credits cia Kenya shirathi thi ona makiongera igoti riri gwiciri outcome ri mararora muno ri ni ati andu majie gutumira ngari cia matatu kana andu magashare ngari magithie wira no ni marageri muno ku reduce ati o mundu atumire ngari yake tondu ni gukorwo na traffic nyingi muno na akiri atongorete barahuthira ngari icio nyingi muno tukihũthĩraga matatu haya turi o hau hai ngari he ndũngĩndrona wendekithĩtio harĩ watho ũyũ wa kĩgĩna ũndũ ũrakorwo ũkiuga harĩ impose more taxes harĩ ngari makĩria iria irĩ Mount Kenya iria ikuaga indo ta macani makadamia indo icio cia Mount Kenya. At the same time ngari iria ikoragwo ikiheana transportation kũrĩ indo ta maize kana sugarcane kuma kũrĩa mwena wa Western zero rated no tax na tukireria watho uyu it should be equal. How hena equality wakiri yabe njuge ogo Michael igauga sheria ni ikoragwo na way to read it the mischief of it tondu ungirona ta riu the analogy menayo ni ati ni to export indo ici muno koguo ni irathondekera andu mararima mwena ucio muno so andu Mount Kenya no riu marendia muno riu njuge ta mundu wa nyumba ya mobie au ni turahinyiririo na ni ndrona ateti ya mwena witu makiaririria ndeto yo na ni wega tumenye Kenya ino ni ya ithuothe no but what do they want to achieve na go tax ngari cia makadamia na kahua nikio ndirauga indo cikoragio ni atheni ndirauga atiriri the mischief of it ni mbeca iria products ici irarehe okay na ungirona mbeca ici icio kai ona tuge ni twendia kahua ke Rift Valley ke Kericho ke Mount Kenya kana macani mbeca ici cigicoka Kenya ituikaga guteithia o mugikuyu ciokaga guteithia Kenya ngima nikio ndirauga hau mundu urarima from Mount Kenya kana mundu ugo affect on such tax it is very punitive kiu ni kindu kirahinyiriria mundu ucio na nikio ndirauga ni wega ateti aitu mamenye Kenya no ni ithuothe matikahane hihi ta marenda kuhinyiriria region fulani na nikio hihi ndireciria na nguhopu nikio mutongoria wito wa keri Gachagua Rigathi arathiite kuhoya ona kwa hoyo ino nirakinya bunge-ini na tutingihoera o mubunge yakinya bunge ni tukaigwa atongoria aitu uria maka debate ni tukamenya no uratetera mu Kenya who is greedy no urenda gwiteithia elio wiki na ndakariganiro hihi onake ari ona acagurito kwao bunge kuria umite ndakariganiro onake na ambitions hihi rimwe ni ageciria kuhoya kura Kenya ngima na mu Kenya ndakahariganiro kana no agacoka kwao kuhoya kura ringi na riu hari horo tondu ni equality nio iraga ugakora atirigu andu a Western mehererio magoti maya na andu aya nginio makoro makihinyire ni measures iriko ingihotherwo kutigira ati hena equality among every other Kenyan noguo ohoro wa equality igotiri rothe rigikirwo into place re no nginya gukorwo na principle ya equality tax implication iria ni ndirafeel ri no nginya o mundu afeel the same implication no gutigakorwo na hena section ya Kenya marafeel implication muno ukira section ya andu angi a Kenya exactly na solution ha ni tariri no nginya proposal iyo ireganiririo nayo no nginya atongoria itu mahuranigane muno na mauge proposal ni kumiria andu itu muno na okoro marenda go tax ngari cia go transport indo icio ciroma migunda itu ri no nginya o region ya Kenya implication yo ehutie mundu ina equal scale maundu macio mothe twariria ni maundu marakorwo makihutia mu Kenya na the negative way
Hii hena undo positive ore budget ini no gikoro ogiteithira Mukenya zitigakihane ta turagirore okuria kuru hari finance bill no ikiroretwo kuhitukio. Kindu sheria iria nyonete iteithĩtie hau ni tari ino ya SEPT ino ya the digital space gwiciria hau hari na karakuna tondu ogwauga among the principles ya a tax regime ni equality koguo angikorwo nie wira wakwa uria ndiraruta ni ndirariha igoti o mundu othe na wira wake ni ariha igoti na nikio urona riu andu ta digital creators ona riu ni mekuhutio na igoti ndirauga na nikio ndamba kuga the principle of equality tondu riri ona ni wira mararuta na matirahutio na igoti ndirauga maheo punitive percentages no ni wega ore ni ndiraruta wira wakwa wa watho na ndariha igoti. So previously they were not there was a lacuna na nikio riu urona yoka etito socio economic profit tax niguo well ne kuhutia a few people among them and the people using the digital space to wasani odo ora huzera digital space ona kwina mogerero kwina andu mena residence kwina non residence umenyere kwina andu ta akutwareirio ta Glovo ona ni mekuhutio na tax hihi itara mahutagia so the bracket has started reaching to all Kenyans na riu kiria tax teo ni rare equity muno ni o mundu ni arakorwo on the same scale riu kiria twagirwo ku enforce ni hihi sheria ino ona gikavaga andu aya hena mundu muhinyiririe ninge tigoke kuhinyiriria mundu no mundu othe ogirora kia riu yugaga tulipe ushuru tujitegeme nigetha at least tafururie tukahota ona ithwe kwi gutherema na mbeca citu tutikahana gira turakofa muno kana tukaa gukofa muno tukahana twahara o rimwe koguo all we have to make sure ni magoti maya matigatwike punitive no angikorwo ni mara spread out to all Kenyans then we support that haya gwishiri kindu kimwe nyonete kindu positive ni tariri deputy president witho Rigathi Gachagua ri ni akoretwo muno akihurana na Joyce Ifango muno he region itho ya Mount Kenya na kiria bill no ira propose ni tariri indo ta ethano indo iria citumikagwo increment cikwagirwo tax muno tondu indo ta icio nicio cirarehwo cigathondeka njohi ciraraga andu na kindu ta bia cirathondekwo wega the cheap beer which is more dangerous ona cio nicio task ici bia ci yani cioikaina muno ri magoti maria marehagio ni mareducetwo muno nigetha mundu uyu ndagathie kunywa njohi eno ya Ifango anywe njohi ina kuriri nyongerera hau nyambe njuge atiriri ona mukirehaga magoti maya tuge ahuthira example ya the liquor industry ungirona ta Mwai wa Kibaki yari hoi we ni amenyete guthaka muno na njohi na thigara nikionaga budget thigara ni rabatio njohi ni rabatio no itirabatio na muhahi tondu aya tari ungirona ta EABL ta Kiroshe ni andu mandikite andu mawira aingi muno na koguo ona ukimahinyiriria muno ona ni mararemo kuri handu ugakora ni mali down job creation nayo tikambe kurago na nikio wonire mundu ta Mwai wa Kibaki ni a insistira kureho kindu gietagwo kegi kindu hando kurira njohi eno irendio goro ati nikirendia hando morire njohi eno irendio goro muthi munywe changai nikaba gukorwo na njohi ingi njega no tigoro teria mundu ukuhota kugura eria ni financial capacity muhuko waku koguo ona tugikaga maundu mage ni tumenya kwina job creation twagirwo go protect na muyuthi ndari na wira Kenya na nikio ndirauga tutirenda mawatho maya matuike punitive tondu muyuthi ni ingirite digital world ni ara make content hihi ni ona riu hena igoti ria reho ni ara introduce as bururi-ini no ndukamwikire igoti rigutuma hihi one hihi wira uyo na utiari uria he kindu tondu mwisho tukaje gupambana na crime tondu
each laws watho ni affectaga kindu kingi to nginya ikorwo ati ni wira mundu gutuika jobless ndangikuwa muhutu eguthi kuiya so turirikane hena nginya kindu kia job creation twagira kucunga na dirario maundu ma njohi kwina kabodi nyingi bono ikuhutio na taxes ici ciongereiro na nikio ndirauga ati ti aitu maririkane muyuthi ndari wira na andu aingi muno ni jobless na thirikari itirandikana thirikari thiku ici itirandikana koguo matikarigane the private sector niyo ira save a Kenya muno koguo they protect them na njogera atiriri wirimu thirikari ona ikirehaga magoti mayari no nginya makorwo magoti macio ni maguteithia thirikari ndigakorwo ati nirongera magoti gwita content creators na aini na asani na ndiramateithia tondu ungiona ta content creator ora mashukuru ena miaka ta 17 kana 18 ri arathia kagura kamera kagura ka ring light gake na kagura nginya internet niguo eteithia athondeke content thirikari ndimuteithia ati kugura indo icio ciothe thirikari ndigwithitie kiria ndigwithitie bei cia makamera macio kana ni magirire muno guteithiriria vijana hau muno haria undu uria ndirona makiria ni ati thirikari ni irageria gukorwo collect more taxes hari gukinya ati heno tonga wa bururi but kiuria kinene kiria turenda kumenya magoti maya mararogotwo ni mararuta wira kuringana uria kwagirire kana we just pocket na tutirona maendeleo tutirona undu urathi na mbere hihi ona tukiuma from maybe 16 to 22% we want then the government should be doing a lot more which ndirona gukihanika wakiri Kenya tukoragwo na kamurimu getagwo corruption na tariu ungirora ona KRA no yoyaga magoti twaragiria guku thi na tumeheho no ni tu uri andu moyago mawira ku noguo ni hinya muno kuingira ku wira ku na kana ni ukuoyo iyo ni corruption, it is a cancer na nikio ona mu Kenya araigua ruo ni aramia muhuto kurogota mbeca ici itikodeithia nigetha muthie muongerere ma V8 kana muongerere matege na itirateithia mu Kenya wa kawaida koguo factors ici iratuma mbeca ici tutikone uri irahuthirwo nicio twagirwo ona cio kupush uri ona cio immediately na twina assets recovery twina EACC twina the criminal justice procedure koguo ni twagirwo to enforce these institutions tondu maugaga a country performs well na how the institutions are empowered koguo tutikariganiro hihi mbeca ndiciago na nituonete corruption nginya KRA na nituonete corruption treasury so mu Kenya na kiniagiro kuririka kumenya na dukarigana nyabire kuga social contract atongoria aya matumegete itini icio matikarigana no turona kugo madina indo ta corruption indo ta nepotism nigetha at least mbeca ici irarogoto tuone ni murariha mathire at least ni turona mafarani irako kwina fara cia rugamire mutongoria huru wa uma hena fara ndingigweta ithiite around Mount Kenya mau ne arugamirio agamakiwa ni mararitenda the process koguo mbeca ici irarogotoka irute wira uriku ni cia guteithia bururi nikio turarigo maundu mararugama niki na no mbeca murongerera na turamenya twari na mathire yes no githe mutirongerera mbeca murarogota koguo no murakoba ni undu wa deficit turainka na ni undu andu aingi matina wira tondu andu aingi magikire na mawira bei Poi ni rogera riu hau koguo tutikariganiro no we first have to deal with the social evils iria iguku nigetha mbeca ici ihote kuruta wira budget ino irogera no gicunje kia muigana wa makiria ma trillion emwe niguo kuma budget ya mwaka ucio muhituku na andũ nimatetete hari budget ya mwaka ucio muhituku hii no government ni responsible enough hari gotigira budget ino yakorwo ikihitukio ni gukorwo ikirutira muingi wira nimekuona a better outcome kurigana ukirigithania na budget ya mwaka ucio mukuru kwa maoni makwa thirikari ndirateithia mukenya wa kawaida ndigwiciria president withu
ni ararora mukenya wa kawaida tondu gutiri undu ati ungihereria ciana cia cukuru ati guciaraji ni kwari na program teyo ya guragira ciana cia cukuru raji ukaruta bia hau ugatwara bia ku renovate state house na ku renovate residence ya deputy president na gutumira bia nyingi muno guthie murimo na kuga ati ni urethira ati vijana wira na ku murimo na gutire matokeo tuonete ginya thaici tondu tungiuga ati kuma hindi ya president aigirire ginya thaici ri niki ungiuga ati quality ya maisha maku ni ha improve gutire na handu hani na improve no ginya atongoria itu atumarore na magnifying glass niguo tukama call out on maudu maria mareka tondu okoro munene wa budget na munene wa ginya kwandika maudu maya mothe ma budget ni agikuyu ni maumite kuria andu nyumba itu maumite ri na ni marona kirero kiria twina kio ri no ginya makoro mustari wa mbere ni kupiga proposal ta ishirareho. Now who is to call the government? Nyambe njuge atongoria atu nao kendo kigiteithia bururi uyu ni mathugire wa andu taithu tondu ithu ni twioneire na ni tuonete aciaritwo magithinika nogo ene ma ithu ni tuthinikite na no turona ginya aya maraingira aya mahana tatu na miaka nao hanini na membere hanini turona ona magituma andu mathinike kogo imwana ni ciagiro imenye na the young people ni ondirariria thaici ni magiro mamenye ni ithu tungiteithia bururi uyu tondu angikoro mwisho andu mararwira mbere ya media no magithie mawabici mao marahata no cai maranyua angikoro kindu ta project ya rauga ya irio ndotende ona Sakaja ari na yake ndirie ndaigwa igithie na mbere na turona ta bururita wa United Kingdom muthaki wa mufira mundu witagwo Marcus Rashford ena project iteyo ya kurithia ciana na ndandikite wira ni thirikari tukona agikuroka mwana taka uno karute wira to cio ii mwana ta ithu koguo ni ithu no turute wira to uyu koguo ndirera aciari itu andu a miaka itu na andu aria akuru mumenye bururi uyu andu mangiteithia no ithui no imwana na ndirauga imwana ati ni imwana cia miaka ino itu nete our parents suffering our parents and we also suffer koguo tutikariganirwo we have very selfish clique of leaders atongoria itu ni andu athunu muno na nikio wonaga ati wathura mundu kindu kia mbere areka ni ngari akahura tint tikamona ringi koguo tutikariganirwo bururi uyu ugiteithio ni mwana the future belongs to them na andu ingi ni aria mena miaka ino minini andu aria ingi mahuraga kura ni andu kuma miaka 35 guthie na thi andu aria mararihe proposal ici ni andu kuma 35 guthie na iguru no nginya twicirie muno hau ndigwa mwaririo tuguthurimaga uhoro wa uria turahuthira magoti maria turakorwo tukirogota na hari gatheti ya muthenya wa umuthi ni uhoro wi ishara ria Ruto kuria bururi wa America na kuria ndrona Azimio ni rakorirwo ikiuria house gukorwo igithurima mbeca iria William Ruto arakorirwo akihuthika kana hihi the 200 million kana hihi giki ni kigina kia muingi na hihi gukorwo na a collective guthurimwo mbeca ici irahuthika ri turuga riri William Ruto arauga ru a Kenya meo hemeshifi taxes ni gukorwo ikihaisha kurigana na watho can this actually happen hihi no gukorwo na a committee responsible guthurima mahuthiro maya ma thirikari niguo tutigakorwo try increase to 22% where else ne besha cito irahuthiro hari ishera tariri Wairimu tiritaria ria mbere gutumira bia nyingi muno na ndege na the Hasras jet na Hasras jet aigira eno ti bottom up eno ti bottom nimegire na platform yake but according to the law can he nigo gutwaraga na hautha guririkania hindi ya Hasras jet ri ni kwa formiro committee inquiry marore spending eno kana ni yari na kuriri kana no mundu endaga gwikenia tukoga atiriri o president ni akoragwo na ndege yake iria ni official ru ha turona ati ni marathi guchata a private plane niguo mutware na kuna ando na delegation nene muno na tutio niki o mundu tutiramya niki marathi gwika andu marenda kumenya the 200 million ni besha cito kana ni besha cia muingi ni besha cia muingi
tondu ni mutongoria wa bururi ningi ndagigicoka muhuko wake state house ina budget na ndukariganiro twamathura among the first thing mekire ni mongereire budget allocation office of the president and office of the deputy president na nogwe proposal ya mwaka uyu kuongererwa na reke ngwira angikorwo mutongoria tucio ni areka kindu ta kiu it trickles down nikio urona auditor general akiruta the report gutiaga maundu ma anga county fulani MCA anga mathire bururi uri ku benchmarking no marora i bururi uri marathi benchmarking ona Kenya twi mbere na gija cost benefit ya trip ici marathi ni cost benefit ya trip ici marathi ni turona matokeo kweli tutirona exactly tutirona anything they are implementing so this is our money ni pesa cito na nikio mu Kenya giro amenya atiriri bururi yo ni waku koguo akenya ndu ni mariganagiro ihenya na gukira ningi muno koguo ni wega tutikariganiro bururi yo ni wito na nithu twi hau mbere ucunga bururi wito tigagithie ningi uriyo ni nyamu cia githaka koguo mundu ta Ruto ni agiro amenye Mukenya ni araigwa ruo muno ukiongerera igoti na we uthiite USA na delegate nene uguo na ti undu munene urafatara delegate nene uguo tutirarega foreign travels are very important nituonaga atongoria mabũrũri yagi ona magitucerera bilateral agreements koragwo very important uguo niguo tuhotaga ona investments cioke tondu ni na hi ndra suspect ni aramenya tax regime no arehe ni kuingata investors aingĩ muno nekio ara feel importance ya kwaje guthiururuka no it is not necessary within such a delegation na tutirona nginya andu athe private sector tutirona nene ta kambuni cira employ andu aingi manufacturers no we can only see arata turona arata so only udhunu it is being very selfish and na mundu ta Ruto ni agiro amenye tondu ni augaga ayenda gucokia bururi haria Kibaki outwarite kana uthi na mbere even far from that amenye ni agiro learn something from Moi wa Kibaki such expenditures t necessary and they come to haunt you later wakiri ogo wakiri nogo na ningiongerera uria mbeca ici turarogota ciratumika ri kuna ciuria nyingi muno na no nginya office ya auditor general ikorwo so much empowered nigetha ati ona executive ndingingirira uria auditor general aruta wira wake to nituonaga situation tati executive ni rathirete nginya auditor general ndakaruta report ciama uria mbia ciratumika no nginya office tayo no nginya korwo independent muno na magoti maitu no nginya maheo independence muno niko korwo ni marenda go probe kana gwika uchunguzi wa uria mbia ciratumika ri makorwo empowered muno na magakorwo voice message ria maratuhe kana report ria maratuhe ni ama matigakorwo ni gukirio marakirio kana makero matikauge indo cigana ona haya dereti ya watho wa kigiri ni dereti itangithiramu ina maundu maingi makiria nda o mundu ndimuhe ndagika sekunde kidogo sana o mundu arekiririe akiugaga heri mendekithie tuge maketa wakiri kana uhoro uria kiwatho ungihutia hari watho uyu wakiria niguo turikirie dereti ya muthenya wa muthi wakiri thengio muno tukirikiria nyambe ndingienda kwariria mutongoria o mundu muthure aririkane ni Mukenya muthurite na nituramurora muno tugithie debate ino ya finance bill ino nitwe ni mugoragwo twanaigwo twanona nginya expose na ti mugaro na watho acio mugarago ugikinya mwena wa mawetaga uteti riu okay ugatuka ati riu ni uteti koguo mucunge Mukenya muno atongoria ituma na mutikariganiro ni mugacoka 2027 na ndimutikania ringi riu ni ithu mugakora tondu uria turona muratwara bururi ona ithu no tugathie hari mundu wikagia kura tumwire ithu tureciria gwika u tondu aya twamahire opportunity magika kiundu gitarakenia bururi kana kiundu kiratuma bururi wingire irima-ini na njire Mukenya public participation ni kindu gia bata muno koguo amenye mawatho mothe ena right ya participate na nginya gallery ya
ya tabunge ni etikirio guthie kwirorera proceedings ni etikirio go file dossier ira challenge something irenda kuhitukia kana sheria irenda kuhitukio na nikio ngenaga mugitwita na njokie ngatho ringi muno mugitwita na tuhote kwariria mu Kenya na ngirikiriria njuge ringi njitagwo Kinyua Kirinyaga na ngethi andu a Dia constituency Kirinyaga na ndimuririkania ringi 2027 no ngoka kugeithia aya wakiri turikiririe no wega muno werimu na wakiri Kinyua wa Kirinyaga na njuge muthungu kagatiriri he maundu meri makoragwo me certain thi wa muhuro no nginya mundu agakua na no nginya mundu ari magoti two things are certain, death and taxes. Okay. Na njuge no nginya umukenya erutire kuriha igoti na dirikanie viongozi gitu atiriri mena responsibility nene muno he kindu gitagwo social contract oyo wakiri akugite tuna contract nao na marega go represent uria kwagirire ri no magacoka gwitu gwitia mandate ingi no ugo maratutititha icire no go neitho tukameka aya thank you muno ndakina muno ni gukorwo na inyu guku studio ni itu na hau murori witho toni ho tugukorwo tugikira gaturumo tafara itu ya muthenya wa umuthi watho kigeri-ini nguririkania ati na turikaga na mange maingi tugathurima ciege watho na twagikorwo tukiririkanio ni mawakiri aitu undu ugwitwo public participation ni undu very important kuo ni kaingi na kaingi ni twe finance bill ino ni tuhitukire uria andu makwenda gwika ni tweke niguo amu watho uyu ugukorwo ukihutia o mundu na uria ungi ni hingo ciothe njitikaga Wairimu wa Kimani bye bye. Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite